Atongoria matiganite kuma Nyandarua ni mathiete na mbere gukumithia kuragwo kwa muiritu wa ukoro wa miaka 12 kuma itora-ini ria Mugumo. Mwana tutina muona ena iratu. Matongoretio ni Wanjiru wa Shira ni moritie honge cia ugitiri gwika mituki hari gutafanio thuthuria na guikia ngono uria watabanirie giko giki makiuga no nginyagia family ya muiritu uyu yone kihoto. Ndirahoya na ngahoya muno atongoria itu particularly DCI na thirikari yoke ingirire maundu maya ehote guka kumenya nuhire mwana uyu arari mwana munini wa 12 years arari grade 7 family no ina maithori na ina kiriro kiingi muno nitukuhoya all stakeholders maigirire horo uyu na matuteithiririe nigetha tumenye horo wa ma na mwana uyu athikwo na kihoto giake gitikahotomio na no tuhoye justice kwi Maureen uyu mamutikareke thakame ya mwana ucio yurire thi uguo no uria wothe urekiri uguo amenye ni kuri Ngai mureke DCI tu aitumeke investigation na matwethere kihoto kia mwana witu. Wanjiru uria uraragia thutha wa gucerera nyina wa muiritu uyu thibitari-ini wa JM Kariuki thutha wake gutanahirwo na ciana igiri cia mahatha ni acakaite kuongerereka kwa njuragano cia airitu Nyandarua. Atongoria othe a Nyandarua handu ya kinya maigirire kihoto kia Maureen matikareke Maureen gathikwa gatari karona kihoto giake ni tondu mamu wao ena ruo ruingi karari kana very active karari kana karatongoragia cukuru ntukuhoya tu mutikareke Maureen athikwo mutikareke Maureen athikwo tutonete justice ya Maureen. Ndiraigua ndina thina muno na ruo ruingi ni undu wa horo uyu tondu mwana uyu arari murere wega na ndarari na maundu maingi na ni aratunyirwo kihoto giake. Muiritu uyu uria urari murutwo wa grade ya 7 thukuru-ini wa muthingi wa Mugumo mwena wa Olkalao atumitwo nduka-ini niguo kawe mwambiririo wa kiumia giki ndaigana gucoka na thutha wao kumucaria na kumwaga macokire kumukora oragitwo thutha wa kunyitwo kia hinya na mwere wake ugatiganirio ngurumo-ini cia mugunda wa gukawe ndeto iria itigite family yake na ciuria na ruo runene rwa ngoro. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.